Nĩ mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia mũciĩ gwa Collins Mwangi magĩkũngũĩra ũhotani wake kuona ararĩ ũmwe wa arutwo arĩa marĩ na mawathe na arĩa maratongoretie bũrũri-inĩ. Collins augĩte kũnyua ndawa mĩthemba 9 o mũthenya na kũhũthĩra macini ya kũmũhe rĩera na gũtĩra thukuru nĩguo athiĩ thibitarĩ citingĩramũgirĩrĩirie gwĩka wega kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Through mom walini support, my teachers supported me. They usually walikuwa wananipea handouts, notes, na hizo ndio zilinisaidia 'cause sometimes I lacked notes. Nikitoka shule napata walisoma usiku, nikifika asubuhi students wengine ndio walikuwa wananisaidia ku catch up. Kũringana na nyina wa Collins, thabarĩ ya mathomo ya mũriũ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ kuona kĩama etĩtwo thukuru wa anake wa utumishi ĩndĩ wathe wake ndũngĩamũhotithirie gũthiĩ thukuru-inĩ ũcio, no ona athiĩ thukuru wa Nanyuki arakoragwo thukuru mahinda kwa mahinda, no Ngai aramũhotanĩra kĩgeranio-inĩ kĩu. Tukaenda, akaenda akaona mtoto na vile ameperform, akatuambia for the first history in Nanyuki High atachukua huyu mtoto akiwa day scholar. Kutoka hapo ndio sasa tukaanza kumpeleka shule kutoka form 1 na the machine. Tunampeleka asubuhi, tunamwendea jioni. Tena daktari akasema lazima atafanya exercise. So ikabidi tutalipa gym. Tukimchukua asubuhi, tunamchukua jioni, tunampeleka gym for 1 hour, then tunamleta nyumbani. Tumejaribu kumsupport as a family. Hata wakati mwingine tunapoteza nguvu sababu unasikia mtoto ameenda Nairobi, amewacha shule, so unashindwa what is happening. Lakini God is great. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mwena wa Kinangofu, Milka Nyambura kuma thukuru-inĩ wa Gathara aranĩrĩrwo ta mũrutwo ũrĩa ũgegetie andũ kuona kĩrathi gĩa kanana egwatĩire marks 173, ĩndĩ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE aregwatĩra grade ya B minus, akiuga heho ya Kinangofu na ũkĩa ũrĩa ũkoragwo kwao ndũnamũgirĩrĩria gwĩka kĩgeranio kĩu wega. Ciana iria ciraumire na marks nini ta icio ciarĩ ciakwa, no ndĩmanji mekĩre kĩo nĩ ũndũ icio cia one, icio cia KCPE hatirĩ kĩndũ cititeithagia mũndũ, bata no wone cukuru na cukuru ũgekĩra kĩo. Tukamwarĩria, tukamwĩta thaa 9 cia ũtukũ, agakoma acereirwo kinya akahana tarĩ kũrwara e mũrwaru, atĩ akoma angĩagwĩtwo thaa 9 okĩraga akahana ta e mũrwaru, akauga nĩkĩ kĩgiririe mũnjĩte. Nĩ tũrakĩrĩ na kĩo kĩu gĩa kũmwĩtaga, ona thimũ itirĩ ciatharũka, citũrĩte oro ũguo. Tũrahoya korwo no tuone mũndũ ũngĩtũteithia nĩgetha Wanjirũ athiĩ na mbere na gĩthomo gĩake kĩu kĩa university, no tũkene mũno. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Joseph Mwangi kuma thukuru-inĩ wa Mũkui arĩ na gĩkeno kuona nĩ ũmwe wa arĩa marathiĩ university thutha wa kwĩgwatĩra grade ya C plus, no kĩgeranio gĩa KCPE arĩ na marks 193. How sweet. Nakuo mwena wa Naikuru, Kelvin Kamau ũrĩa ũrĩ na wathe wa kũrengwo kũgũrũ kũmwe arĩ na gĩkeno gĩtangĩhithĩkire kuona aregwatĩire grade ya B plus. Nyina wa Kamau akiuga mũriũ ndarĩ areka wathe wake ũtũme ndakanerutanĩrie thukuru-inĩ. Arutwo aya kuma icigo itiganĩte nĩ monanĩtie atĩ kuna wathe kana ũkĩa citingĩhingĩrĩria mũndũ gũkinyanĩria iroto ciake. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.